Rĩrĩa indo ici iria nĩ hamwe na mũcere, maguta na mĩtu iramũkĩrwo nĩ athuri a rũrĩrĩ rwa Somali kaunti-inĩ ya Isiolo, nĩ ũndũ ũhete ikari mwĩhoko kumana na moritũ makoretwo makĩgerera. Aingĩ ao marerĩkana nĩ arĩa morĩtwo nĩ mawĩra na endwa ao kumana na mũrimũ wa COVID-19 na marekora matarĩ na gĩa kũrĩa rĩrĩa marahingũra mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ, rĩrĩ dini ya Ithĩramu ĩrĩ ihinda-inĩ rĩa mahoya na kwĩnyerekia. Kulingana na ile menace ya COVID-19, ukosefu wa ajira na shida, jamii wamepoteza wazee wengi, breadwinners wengi wamepoteza, yatima ni wengi. In fact, hii chakula imekuja the right time. Biashara inarudi chini na kila kitu ishaharibika. Sasa na mwezi wa Ramadhani inaandama. Oho njĩra-inĩ itiganĩte kaunti-inĩ ya Isiolo, arĩa mahingĩte mweri-inĩ ũyũ mũtheru wa Ramadhan onao maratanywo kũgunĩka mũbango-inĩ ũyũ. Itafikia hata wale wako na njaa, prisoners, itafikia tende wafuturu nai insha Allahu kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu. Aikari a Isiolo nĩ matarĩirie gĩkeno kĩao kumana na ũteithio ũyũ, kũrĩa mahinyĩrĩirie a Kenya arĩa marĩ na ũhoti onao manyite itemi gũteithĩrĩria arĩa maragerera moritũ mahinda-inĩ maya. Tunashukuru sana wale ambao wametufadhili, wametutumia na wale ambao wametukumbuka kwa mwezi wa Ramadhani. Sadaka ambaye ametoa, nafikiri Mungu ndiye anajua wakati ya Ramadhani vile atailipa. Yeye ndo alisema Ramadhani, yeye ndo atajua vile atalipa na ile sadaka imetolewa. Indo ici itanyĩtwo kũgayanio wodi-inĩ cia Blapesa, Burat na Wabera kaunti-inĩ ya Isiolo. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.